Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo, ithano, kamũhari ga 17 nginya ka 26. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene na andũ a thiritũ yake, nĩo Asadukai, nĩmaiguire ũiru nĩ ũndũ wa atũmwo, makĩmokĩrĩra, makĩmanyita makĩmaikia njera ya mũingĩ. No mũraika wa Mwathani akĩhingũra mĩrango ya njera ũtukũ, akĩmaruta kuo, akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũrũgame thĩinĩ wa hekarũ mwarĩrie andũ, mũmahe ũhoro wothe wa muoyo ũyũ mwerũ. Nao magĩgĩathĩka, na kwaroka gũkĩa magĩtonya hekarũ-inĩ makĩambĩrĩria kũrutana. Nake mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agĩũka hamwe na arĩa angĩ maakoragwo nake, magĩĩta kĩama o na athuri othe a Isiraeli, magĩtũmana njera kũrĩa atũmwo maahingĩirũo makiuga marehwo. No thigari ciathiĩ itiigana kũmakora kũu njeera. Igĩgĩcookia ũhoro ikiuga atĩrĩ, Twakora njeera ĩrĩ hinge o wega, na arangĩri marũngiĩ mĩrango-inĩ, no twahingũra-rĩ, tũtinakora mũndũ o na ũmwe. Nake mũnene wa arangĩri a hekarũ na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene maigua ũhoro ũcio, magĩĩtigĩra mũno, makĩrigwo nĩ ũrĩa gũgũtuĩka. Hĩndĩ ĩyo gũgĩũka mũndũ akĩmeera atĩrĩ, Andũ arĩa mũraikirie njeera marũngiĩ hekarũ thĩinĩ makĩrutana. Nake mũnene wa hekarũ hamwe na thigari magĩthiĩ makĩrehe atũmwo mategũtũmĩra hinya, amu nĩmetigagĩra matikahũũrwo na mahiga nĩ andũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 34. Icokia. Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Nĩndĩcokagĩria Mwathani ngatho hĩndĩ ciothe, Ngũtũũra ndĩmũgoocaga. Ngoro yakwa no gũkumia ĩrakumia Mwathani, arĩa othe ahinyĩrĩrie marĩiguaga ũguo magakena. Icokia, Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Goocai ũnene wa Mwathani mwĩ hamwe na niĩ, rekei tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Ndahoire Mwathani, nake akĩnjokeria, akĩniina guoya wothe ũrĩa ndaarĩ naguo. Icokia, Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena, gũtirĩ hingo maconorithagio. Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua, akĩnduta mathĩna-inĩ makwa mothe. Icokia, Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Mũraika wa Mwathani aikaraga arangĩire arĩa maathĩkagĩra Mwathani, akamahonokagia kuuma ũgwati-inĩ. Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩtharagĩra harĩ we. Icokia, Ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaaheanire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩ getha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanoore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3, 16 nginya 21. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩ getha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanoore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Tondũ Ngai ndaatũmire Mũriũ thĩ atuĩke mũciirithia wayo, no atuĩke mũhonokia wayo. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Mũriũ ndangĩtuĩrwo, no ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo, tondũ ndetĩkĩtie Mũriũ wa mũmwe wa Ngai. Narĩo ituĩro nĩ rĩrĩ, ũtheri nĩũũkĩte thĩ, Nao andũ makenda nduma gũkĩra ũtheri, tondũ ciĩko ciao nĩ njũru. Mũndũ o wothe wĩkaga ciĩko njũru nĩathũire ũtheri na ndarĩ hĩndĩ angĩũka ũtheri-inĩ, tondũ ndangĩenda ciĩko ciake cioneke. No mũndũ ũrĩa wĩkaga ciĩko njega nĩokaga ũtheri-inĩ, nĩgeetha kuoneke atĩ ciĩko ciake aciĩkĩte agĩathĩkĩra Ngai. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Angĩkorwo Ngai nĩatwendire na njĩra ĩyo nene ũguo, nginya agĩtũma mũrũwe atũkuĩre, nĩ atĩa ũngĩ atangĩtũhingĩria tũngĩmwĩtĩkia na tũmwĩhoke? Tũngĩgĩtigĩra kĩ? Arĩa matũtuagĩra ciira na magatũnyũrũria na magatũma twĩone ta tũtarĩ a bata, ta nĩmaigue ũrĩa kiugo kĩoiga, atĩ Ngai nĩendire kĩrĩndĩ, na atĩ Yesu ndokire gũtuanĩra, okire kũhonokia, noguo nĩguo kũrĩ. Kwoguo ndũkareke andũ matarĩ na wendi mwega mathũkie ngoro yaku. Ĩtĩkia Yesu na nĩegũkũhe thayũ, na nĩwe mũheani muoyo. Ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũiguaga kĩrĩro kĩa mũthĩni, na ũmwĩhokage mahinda-inĩ mothe, tondũ nĩwe wĩna hinya wa kũinainia na gũtuanga mĩnyororo yothe ya mũtũrĩre, na agakũhe wĩyathi wa kũina wega wake na kũmenyithania kũrĩ thĩ yothe mawĩko make. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia